oguo maundu marahithituhaga muturire-ini witu wa kawaida ri na ng'endo-ini ri ona wira-ini uyu wa thirikari ri no kuri kundu kumwe turagia na mahinda ma kuigua tuhinyiririkite bururi witu hario ri ithuothe ni turaiguanira ati economy itu ndirakoretwo iri handu hega na nigetha tumiriukie ri no nginya tumithece cindano cia kumihonia na mukimiriukia ugithie urwarite murimu wa cancer ri wathirikia kuheo ndawa ri ucokaga ukaheo supplements cia kuriukia mwiri riu hau niho turi thiini wa bururi witu ndawa ni magoti maya turariha tondu thirikari ndiri mbeca ciayo mbeca ni maita meri tunganie igoti kana tukombe no ona twakomba muthenya wa kuriha wa kinya no tukorania mbeca cia kuriha ikuma ku tugacoka o igoti-ini ni hindi thirikari ya William Ruto na Rigathi Gachagua irahitukirie budget itu ya mbere nikio iri na ndawa na iri na supplements nikio ona igoti riongererekete ri thogora wa fertilizer ni uraikurukire kuma 3,500 nginya 2,500 na wathie kuria Nyeri mwaka uri urathirire turagiraga ithuothe fertilizer handu ha gwitwo kiganjo umuthi aria mariteto fertilizer iri wa magana aria mari mathira fertilizer iri karatina na ngwiciria no ihinda inini aria mari mukuru-ini merwo fertilizer iri ha na aria mari Kieni merwo to bei ya nyihio ona ni amakuha kwiriria mwena-ini availability nigetha tumenye ndagitari amenye urafatara ndawa igana atia ri athiaga agaguthima agagutwara laboratory ona ukahurwo mbica tutirakoretwo kuhota gukorwo turi na maandiko ma kuigana ma kuonania arimi aria mari Kenya ri maigana atia wathie mugunda wa maitu haria Nyarugumu ri wa ika 3 ri ahandite macani gacunji kaigana atia ahandite kahua gacunji kaigana atia ahandite thara gacunji kaigana atia ahandite makadamia ahandite kiria kingi riu ni hindi thirikari ironganirie irandikithirie arimi kuringana na murimi kiria akuragia na mugunda wake uria oigana uguo no guguthie kugite na improvement hari availability ya fertilizer ya mimera yothe handu-ini ha kahua ri ndenda kwirira andu aitu akahua o maundu meri wa mbere ri research ya kahua ni yakuire mumera wa kahua wa mwisho variety ya mwisho ku develop ri ni coffee research ni mumera wa batia mwaka wa 2010 mwaka wa 2010 tutiaragia horo wa kindu kiretwo climate change koguo ri kahua karia kari gaitu mugunda ri hihi karatwarana atia na ugaruruku wa riera na koguo ni turafatara gwiciria weru uhoro wa kuriukia research thiini wa research station itu undu uri ungi ni uhoro wa turia nime kahua ga Kenya gatuire moko-ini ma kambuni mugwanja kambuni icio mugwanja ri ciandikite andu mathiaga migunda-ini ya arimi makamera kahua gaku ri hura ndawa eno hura fertilizer eno na no mari nayo nio mathiete makagura kuma hau ri magoka makoya kahua makauga nio makumiru na mahe murimi grade kuma hau ri magoka makauga koya kahua makauga nio magutwara thoko kuma hau ri makagaruruka magoka magatuika aguri riu turaugire atiriri wakorwo ni gukuria urakuria kahua ri utuike mundu wa gukuria kahua wakorwo ni guthia urathia kahua ri utuike mundu wa guthia kahua wakorwo ni urenda gutwara kahua thoko ri utuike mundu wa gutwara kahua thoko wakorwo ni kugura ri urenda kugura aria maragura kahua ri turenda register ya guria kahua eigagwo ni murimi nigetha murimi kahua gake gagithie njoguo igoti riria ribatie gutinio akamenya ni ririku rigoka wira-ini wake thiini wa research andu aria ameritaraga kahua ri turenda marihagwo kuma research station nigetha uthuthuria warika ri ugi ucio no menyo ucio ri ugakinyira murimi utongereirwo kana ukarutarutwo wa mwisho bei haha niho murimi akomeire turia nime ni turegete gucoka thoko kuma matunya license cingi ciothe riu koguo gutire na muguri wa kahua gaitu thoko turera thirikari atiriri thirikari ino iri na mbeca na akorwo ndiwe ina mbeca maita matatu Sheriff Fund iri na KPCU tucenjie regulation
yambĩrĩrie kũgũra kahũa thoko. Wa kerĩ, commodity fund yambĩrĩrie kũgũra kahũa thoko. Wa gatatũ, tũrĩ na arata a thirikari cia nja marahe thirikari mbeca cia export promotion. Mbeca icio ciũke itũgũrĩre kahũa kaira thoko yoneke.